ngona mandwairo ngayuri mbere tutingi hoto ni wawaina ina tariki na 18 mweri ni wa gatatu mwaka uyu wa 2021 adire woika yes how no ginya wambe ugadure weika niguo kumya kora guikarite wawe Good morning. Good morning. How are you? I'm very good. Yes. How are you doing? It's good nice. How is Dogo nice? Dogo Pasi is very nice. How is Jergay? Yeah, Jergay. Jergay da hagimenya githungu ku ari oro akio. We wakijirie ni kwageire thukuru. Jergay, eh? They school in Dogonoi. Yes, no agithome thaici wa Jergay. Gubaro. Ndagithome thoma thaici. Ogo ndahotire kunyita teneri ni atigane nakio tondu ni mwakinyaga class 6 yes mugathiaga form 6 yes aga mugathie ginya ki taru we haswa ta Dr. Kihenjo wathomire ginya ha Sunday school kumbe toraga twendagiria yes Sunday school yes Sunday school how na maundu ma mythology uhoro wa professor mundu mararutire to ginya thomithio ni mundu no thome we mwenyewe haya personally yes to ginya thomithio ni mundu ati thiwi ukirehe mundu ati thomithio tuike no athomithio no atuika ki we mwenyewe no agirwo guthoma I mean hatire maundu ma umenyaga na kwi mundu tari wamenya ni ni ndamaka ukaga kuga we hatire kaundu uwe na utire mundu uri wera na niwe wamenyire nie ne joy no thomithio mundu I can be a lecturer. Yes, yes. No, I can be a teacher. No, go amenyire kaundu kori muri. No, ndire thomithia mundu. No, nie ngamenya tondu tutari tuarimu. No, ugathomithia. Gathomithia. I am very sure. Yes. Demo maku. Yes. Nduraga njugaga wina degree Sieho. Wa diploma. Na tikoyo degree icio. Ucio arahe arutete ku. Mesia kwa ngamenya ne nginyitie degree. Gai kara ngamenya ne nginyitie diploma. Ugathima wewe. Gathima nie mwenyewe. Gathima ngai wa de professor. Ucio atobanduke professor ri. Ucio ati professor ri. Amenya ati we ne professor. Ni professor. Na teregene agithomete kindu ta nginyagia masters. Agithomithio no. Agithomithio ni mundu. No amwire nicio ciagirwo guthomwo. Ni mataratara thukuru wambirwo ni mundu wambirwo ni mundu na ni ndina mutaratara wako wa guthoma yes na ngoragwa mutaratara nginya thirikari igicenjia akagwa nginya kwina mutaratara ukire gitagwo CBC wogwa rugio matuko meguka wogwaga Douglas Wahienyu has a diploma in football in football yes okagwa ninge ogonza mundu ta Eva Sonyoike has a degree in sema ndo ne rwimbo music exactly nugo mundu mathi magicenjagia to nginyo tuthomio kiate dirikari ni thiete cenjetie maundu ukwenda kuhingure ka college kane Kihenjo School of Arts ni mwana wako ari to nginya kahingurwo egwo turaria nawe ri hururia guthoma hau ranjigura hururia hau ni free out of charge yes free out of charge yes no ndo wagwatia maundu maya ma noguo ikara mundu utakiri muthungu ne gota kwaria ku uraria ni kuga ti muthomu hota kwaria ku by the way tuthia kumenya githungu kiao yes na tutirenda mamenya gitu riu kauga ati tondu hota githungu wi muritu nowe ariguo ne gikuyu riwe ti muritu hau henaga problem ni henaga problem ndio nakwira atiriri githomo ni ithuo twina kio yes thogo no ipasi gutike na problem ne kwaga ne jamokire wega ta wega githa kiega rucine tene muno na turokire gutheria mitaro thugo no inakuo turokire gutheria mitaro kuhata mitaro kuruto uguo mitaro ndo ikaingi ne hinganaga ino ya faraka na yako ku faraine ku kambi uguo thutha matuka ni giaga giko watheria mitaro fiu oko na indo utangimenya cikorwo ku mitaro-ini indo ciateirwo poleni sana ciura ciku mitaro cikiura githiini haha rugongo ri niho mbea iri ciarite raini
Bea cia traini o mutara uti haruta gukoraga bea. Twahukuria bea. Riu muthuri aitagwo Cumbiri. Oyo wariga nene iba yao ne wajerengei. Ne wajerengei. Akire bari cia gathe. Cumbiri auma na kofokofo. Aya. Ici twetaga gambut. Bea cirio uga nguthiku. Cia cia buthirwo. Ciria handu engehitha. Tua yarigwo niku. O kofokofo-ine yau. Ya Cumbiri. Yaingira kofokofo-ine ya Cumbiri. Cumbiri nake ri. Handu acio igwo ni gwika ri. Arute kofokofo ni kuraro akiugaga wai. Kogoro-ine. Dutai. Ndona tomoguthure. Hiukira Cumbiri. Na no ndenda kurugama. Ahurwo mutego. Ni butheri. Aharagana. Kofokofo ya riu ni arundwo. Kofokofo ya comorwo guo. Kofokofo ya comorwo. Koguo bea ne kuma ku. Kuma. Ndona kindu kio gitambia. Egwe katia. Bea emuete kwehitha ne kwehitha. Kofokofo ya combo koguo ri na ni aguthwo ri. Bea ya yuna. Yahura about 10 in the inner side lane. Inner side lane ne kuga road. Dekere haha iguru wa kofokofo-ine. Ndona biceyo. Ndu kofokofo ya Combokari. Yahura about 10 in the inner side lane. Yaigira thiini wa mubuto. Roundabout. Yaigira mubuto-ine. Nwana igira mubuto-ine. Na ne bea. We. Twamenya no bea. Era bea. Nona na igira mugutho. Na ne ndakaru. Na igira riu ta haha. Haho. Na bea nwamenya ne ngikuru mare kindu kuri muno ne thumu. Ndi ndamenya. Ni ndamenya no bea. Ndigukira iru. Nguthie Kamateiru. Ha. Na keno kwa baragamba. Kamateiru yage njira. Hura about 10 icoke ninge yume. Ngithie kunyita iru guo Niguo ndikambate ri. Agaga kamundu ka ngatheti. Tondu ndona gwati wa kwambata. No igua ndina ko ndari nyita. Kugo Cumbiri. Ni ndatiga Cumbiri na bea. Oi Cumbiri wito. Cumbiri mekoria na be. Okuria rithie. Okuria magatorana na be. Na muthikiriria ri. Riu Cumbiri. Bea kwambata okuria ri ambata ri. Na mundu wa ngatheti ri. Kaba thogo no times. Anytime. Turakererie bea. Kaba thogo no times. Ni sawa. Wathio. Ni ta thogo ni express wathio yatia. Yoka haha mbere. Ukainyo the tugateri. Page 1. Na mukainyo the mukrekia miaka 60. Muthagathaga iciri cianyu ni nyumo kwamba guthecwo nyamu. Nene stere mutahi wa kahwe kugweta. Stroke 18 kaputhiri. Icokana irathuguo. Kahoro kaigira ukagambio chwa. Ukagambio chwa. Na ni marero atiriri. Hena njanjo ito AstraZeneca. AstraZeneca. Ito wote. We muthomuri. Karehe ritwa ria njanjo eno. Njanjo reto wa AstraZeneca. Ora mudu oguo. Okiuma hau ri. COVID irakuoneka hiya na hiya. Ethiete guthie. Gathie marathon. Ogwa no ko mamundo. We na memenyerere. Takiwa ni sawa. Page 2. Sio kana haria thutha. Ati umothe gutire page 2. Gutire page 2. Zasha. Haya. Eko haha mbere. We ndumenyerete horo wa magatheti maya. Jugaga ndiriri. Ndenda ati guthoma page 2. Asa huithomaga page ya mbere. Eno ngi ukahutia na haha thutha ukana ta wathoma ngatheti yothe. Kugo guku thiini gutikoragwo na kindu. Ni kuri. No riku uri thoma thaa cigana no kuheane uhoro. Back page. Yani. We. Uratuithania cira. We. Tare wa kwanyu wa munatha. Ate. We. Ningacoka kuu agia mutwe. Ugwati. Wakiri wa Sonko kwira jaji. Stroke 41 cap 3. Yes.
wakiri wa Sonko ri macirite uguo ri ana wakiri wa mujaji ri handu aikuria tumiwani handu hako gwikira maitho-ini ri aiko inioro-ini agaikia ritho akarora wakiri na wakiri we na tumiaka kamwikia ritho uguo aikia ritho Sonko ageta mundu ungi akamanyira Sonko na mathina andu no mekwagira Fogo time yes Thie we gwatere ngatheti yo korwo githoma yothe